Riu nie ndenda kuma ta haha rihe muiki ungi wari hau kona ini etagwo Wairimu ugaikarire amuchea etagwo Wairimu riu ringiona Wairimu emurika na ucio Wairimu kumbe uyu emurika ri ni kanda yonia Wairimu kindu amunia thimu ya buri yecokerio utheri riu ni hakiri ciakwa ciataurire ucio no Wairimu mani ona ndathi ona muhutia iruo no mundu magirira iruo ne kana ni ukurio tega tumaide na hutia Wairimu irure ukigwa ni nyotete ngarite ani ngoro-ini ri Wairimu kari atia o makaundu kau anyway ona ndiakere no horo ono ma riu nayo charie ndamihutia ri nayo yeciririe ni muhiki yeciririe ni muhiki mwageire na conversation ndiambire kwaria riu ri guoko kuu kwamenyita iru ri igikunyita ekurehe egucerie muhiki ucio ogoke na kuu kande weri na kigwa kau kau ni gwathira thakame kaundu uyutagio kau ni kuoma riu ri mani yekire atiriri yahinyire thimu wotheri ikinjigira uthio igicemania no thiu mumu mani na ndoi ni Wairimu urakonfamu kana ni nie kwire ndi munini chari ya kindu form 4 ri ndikiriona kiremba no riu ndai na hundi ngithi gwita Wambugu kwa Ngwamuri riu ndai na tu alafu ndiari nderu afu ndai na tu makaitu tugura no ndari keru ndathie riu ni to ndirakenyua ri no ndi mugima ona andu aria aingi arika riakwa matathire secondary ni maranyua uguo ndi guku ri I'm not out of place you are not riu tukirigania na Wambugu no ni njikirite o hundi riu ngiuka thutha kande ngiuke kiheherera Wambugu no ndaiguire akimuria atiri uria no riu ni rauga uria no akimwira atiri ni my cousin ikiuga atiri nyua njohi kunyua turainuka nake ikigurira riu Wambugu njagi ikiguhiriria nginjuria atiriri ni ukuria meri Wambugu akinjira atiri oya ngirira ikinjohorera kia meri na kinera uchinia mesa riu nirio ndarugamire ndi mundu rume kamili ndaiguire akaira haria kaunta-ini ati Ngai ngoe ni muhiki Shesheni hakuhe nawe.